Junior turari na orata muno nake na ona ni twanathie kundu na nganyu na ngari ya kindu ekia oya tata ni chairman uratunyitithia murimu ucio tugakiria kindu nake gwiciria ona mwana tuona nake kuria kwa Inoro ni no ni mukurino uria witikiritio kurehe mugithi na kuina mugithi ni njitikiritio nginya ni mutungatiri witu uguo hendia muigwa ngirehe mugithi ni koragwo hetwo rutha ngigicoka ngituika murata wa aini muno riu handu hothe hari aini ndiagagwo nginya ngikinya handu ona nie ngituika muini ndina rwimbo muwi rwimbo ngoretwo ngiina rwimbo rurathimaga andu aingi no ni rwa Ngai na DJ ndukahurire tondu andu aya ni maroigwenda munyinithie rwimbo rutumite thie mabururi maingi muno rwimbo rurathimaga ngoro cia andu aingi na ni muruinaga no mutiu ni nyinite rwimbo ru na ruthiaga ni rwa ifungo ithatu na chorus igiri tukifungo gia keri riu ndia muigwa rete ikirete ni ngoro ngarago nginya thengio muno munginjaga ndina kuga nituguthie wira na kayetu gaka karibu sana nigetha njera tunie rwimbo rũu rwa kĩbungo kĩmwe reke mame meke arĩa mekaga mathiĩ Inoro ũthaka rwimbo ĩkaguria mwĩkaga tuka atĩrĩ abujubuju uratheka ũguo na ndũgũthuri weme thank you muno Muria tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu uroka na nijitagwo Joy wa Macharia na gwitu ni guku Murang'a nitiguo na toguo wika mundu Tokyo Junior arari murata wakwa muno makiria ni tondu ndirendete nyimbo ciake mundu toka mande wakyo ini mwitaga baba ndingimutega bituma kaka ngwesio na ndina maguta macio mutungatiri ona ni no ndiga kanitha hurira irohi yokago ni mirevi yothe hena rwimbo ndendete muno rwa kio irwitagwo ugikore wothe urekomenyaga kwi Ngai na ti moro wa nyukwa na ndakagwo ningi ndangicompromise metwa yake rwimbo rũu ruothe rũbatiĩ gũkwĩra kĩo nyarendete Ngai na akamwĩtigĩra tuma haha twathiĩ na karwimbo mũthuri ũyũ wakwa nĩ mũtumia nĩ wa aingĩ twathiĩ mĩtambo-inĩ tũraingĩra thake Ngai wa muoyo mũrathime na amwende mũno ũtathiĩte rĩa mũthia ndĩna kĩũria ngũria neno atungatĩri aya othe nĩ ũrĩkũhana mũndũrũme kĩeha nĩ ũcio wauga atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩte handũ ngĩnyua tũkĩrĩa wega DJ ndĩna ihoya aini tafadhali tondũ tũĩ mũthenya ũyũ ti witũ nigetha tũhe mũndũ gũtokio gĩtĩo gĩake kĩrĩa abatiĩ mũtungata-inĩ anjihoya tũmwe ndagĩka 15 peke yake arĩkie nigetha aini twĩna speech cia aini erĩ kana atatũ moke ma present na matũine mũndũ gĩbungo koguo korwo wĩ haha na DJ ndarĩ na rwĩmbo rwaku nĩ wega ũmake sure nĩ wamũnengera. Thank you very much mũtungatĩri ũtũgũtũra. Thank you. Atungatĩri othe na ngari ciao atongoria maĩkorwo mekuo twambĩrĩria mũtongoria mheshimiwa Agũkũ my brother Soba family ya Kĩoi ageni arĩa mekuo na inyuĩ wenzangu Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgĩthania ũguo tondũ Ngai nĩ atũigĩte muoyo ithuĩ. Thank you so much. Kuma rĩtwa Gathe wa Njeri nĩ mũrata na makĩria arĩ mũrata wa Kĩoi Junior family yake na Kamande na Magua na nĩ ndwatha cia Ngai njagũrĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo Gatũriga Korogi gũkũ nĩguo makara maigagwo harĩa bara na matihutagia gũkũ makara marĩa makoragwo bara matahutagio nĩ mũndũ rĩ nĩ kabiti koguo kabiti na gaturi nĩ ũguo rĩu nĩ nyumĩte kũrĩa gaturi na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo ithuĩ twĩ kuo na kũrĩa gwitũ no kuo tũkĩrutaga atongoria arĩa matuĩkaga namba ĩmwe Kenya nĩ mũĩ ũguo
Mheshimiwa Dede nĩ mwendete nĩ mũhoyagĩra mũhoyagĩra mũno makĩria koguo tiga turi njũru nĩ gaturi njega na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima na thiĩ na mbere gũtũũmĩrĩria. Niĩ nĩ rambirambi ciakwa ndarehe kwĩ bamĩrĩ tũrĩ no thĩinĩ wa macakaya nĩ tondũ ndĩra mũndũ atigĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mwendete mũno makĩria. Andũ nĩ mateng'agĩra gũkwĩra nĩ maramenya ũrĩa ũraigua no macio nĩ mahe tondũ ruo rũtiĩkaga atĩa, ruo rũtiguanagĩrwo. Tiga Ngai tu akĩhutia ngoro cia bamĩrĩ amomĩrĩrie kahinda-inĩ ta gaka, ithuĩ no tũhotire kũmahoera na gwĩka ũguo tũreka. Na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima no wega andũ ethĩ tondũ twĩgũkũ andũ aingĩ mũno makĩria. Na pastor ũnjĩtĩkĩre hau njuge ũguo atĩ no wega twĩtĩkĩre gũikaraga twĩharĩirie tondũ thaa ici andũ ethĩ nĩ marahurũka na andũ akũrũ nĩ marahurũka. Nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũramenya rũciũ rwake rwĩha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo tiga kũũmia kĩ maikirwo waigua kiugo tiga kũũmia ngoro tondũ ndũramenya ũhoro wa rũciũ. Hema ĩno ĩgũkũ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ĩgakorwo rũciũ kana tiguo. Ndĩrathire macakaya ndĩra handũ tũrarĩ ndĩramera atĩ harĩa Mũrang'a taũni handũ thiaga cyber kũruta maratathi makwa ma wĩra. Ngĩikũrũka hau he mũndũ wendagia mathandũkũ ma andũ arĩa makuĩte maingĩ mũno hau abangĩte mathandũkũ ta 8 aikarĩire gatĩ hau ũguo. Ngĩikũrũka ũguo gũthiĩ cyber nyonaga ndorete na ritho rĩngĩ ũguo bani bani. Mũreciria ndoraga nĩkĩ? Arona wĩra ũrahĩtũka ndaramenya no nake etereire. Ndaramenya no etereire nĩ ũhoro wa mũcio na gĩkuũ no nginya gĩgakũnyita mũthenya ũmwe. Thaa ici gĩgĩtuĩka nĩ gĩgũka haha gĩkuũ na ndikwenda kwaria mũno kĩngĩũka haha ũguo nginya pastor aya me haha nĩo tũrona tarĩ atheru ũngĩona gakara kũrĩa mĩtĩ igũrũ mũndũ akĩũra no mũthenya ũmwe no ĩgeka atĩa no ĩgakũnyita guo. Twĩyũmĩrie tũthiĩ na mbere na tũgũcokia ngatho mũno. Niĩ ndĩracokeria andũ a Kabiti ngatho mũno nĩ gũcagũra karĩ no ĩtagwo Rabani Coba. Nĩ mwendete njamba ĩno itũ kũrĩa mbunge ndirege ngĩmũtetera na rĩu tiga gũkaĩra Rabani Coba indo cia mbunge ũkĩrehaga gũkũ Kabiti ũkaruta maĩ kĩharũ kuma kĩharũ mwĩna ngavana moke Kabiti. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega mũnyitĩrĩre makĩria mũno na mũhoyagĩre tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo na kũhera nginya ngavana witũ na atongoria aitũ a Mũrang'a tondũ nĩ mehotorete kũmũtungata na Ngai nĩ egũtũhe kanya kau. Rĩu tondũ mumi na njoyaga mana ndikwenda kwaria mũno kana tiguo no Bible ikanyũmĩrĩria atĩ ũrĩa wokire kĩroko ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ othe marĩhirwo ũndũ ũyũ. Rĩu inyuĩ mũkire tene niĩ ndacererwo mũcara nĩ ũyũ. Ngai amũrathime mũno, asanteni sana. Thank you. Watu wanaweka atĩa? Twĩ haha ndũngĩũra wakua harĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩrĩgĩrĩra. Bwana asifiwe. Rĩu twakinya hau nĩ ngwenda tũgarũrĩre kidogo ndenda tũthiĩ tũrĩkĩtie tondũ nĩ tũkwenda kũhe aini aitũ mweke tũtekũmateng'eria. Nĩ ngwenda kũmahe mweke na nĩrona twĩna atangathi na nĩrona kũrĩ na atungatĩri na nĩrona kwĩna andũ matiganĩte na koguo twakinya hau ndĩna timu ya andũ arĩa marandeithĩrĩria gũtungata mwena ũyũ na ngwenda nĩgetha mageithanie o mũndũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũhote gũkinyũkia. Ndakwĩra ũrũgame ũtekũgeithania nĩ ndĩramenya nĩ ũgeithanagia no ũmũthĩ ndakwĩra ndũkageithanie ũgetĩkĩra. Rĩu andũ arĩa marandeithia gũtungata Akristiano kanitha wa Kahuho na makĩria kĩama ta Rũgamai arĩa manyitanagĩra na nyina wa Magua mwĩtaga nyina wa Magua gũkũ na nĩ mũkristiano ũmwe witũ tũnyitanagĩra na ene mũno. Thank you very much. Vice Chair Ricardo handũ-inĩ hao. Thank you very much. Twaima hau nĩ tũrĩ na tungatĩri arĩa macerire kuma kanitha mangĩ na nĩ ngwenda kũmahe mweke nĩgetha matũgeithie tũcoke tũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ na nĩ ngwenda kwambĩrĩria na Apostle nĩgetha na watungatĩri acio angĩ mathi mageithanĩtie nĩ kũgeithania. Ndiramenya mũtungatĩri atua kwaria microphone nĩguo ĩrarega na gathearia akekĩrwo kinya base ndiramenya nĩkĩ. Rĩu Apostle nĩgetha tungatĩri acio angĩ othe ĩtĩkĩrai kumĩrana haha tondũ tũtiramũmenya mũndũ wothe wĩtagwo mũtungatĩri no ti wĩciririe rũcinĩ mũndũ ũkĩrire arĩ mũtungatĩri agĩkorwo wĩkuo makanitha macio mangĩ ndaya kũremwo nĩ kũmũmenya inyuothe. Ndiramenya o Pastor Sir James na mũndũ wĩtwo mũinjirist Elijah Mira aya angĩ ndiramenya. Rĩu agĩkorwo mũtungatĩri nĩwe ndĩreta mahinda-inĩ maya na ũngĩona ũtanakinya thaa icio nĩ kuga nĩ hĩndĩ ũreciria. Karibu sana then continue. Tokea haha igũrũ tafadhali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Give me J.
Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That's my boss. Getwo Apostle Prudence Jackie. Ndungataga na kiongano getagwo Kings World Nations itura ria Thome. Tumete itura rimwe na Rũa. Koguo nĩ njũĩ Rũa no ũkĩte ũkahunjia kũngira. God bless you. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. Na ngerekia mutungatiri. Ngerekia. Rekei ndimwire tukiumirira undu wa Ngai. Andu makoragwo mageretio maundu maingĩ. Na Ngai agĩgwĩta he kũrĩa akoragwo akũgeretie. Atũgeretie maundu maingĩ, ndĩ ũmwe wa wĩira wa kũgerio nĩ Ngai na kũrĩkia. Mwathani aheo goci. Thank you. Tuerirohe. Mwathani agocwo. Njĩkagwo kogwa ikono nyona. Njĩtagwo Senior Muguro. Ndungataga na kanitha wa Peace and Victory. Ya Kahuho. Kwa muthuri wari ngumo muno wetagwo Githongo no ni atutigire riu ni ngoragwo ndiho mucio ndi murata muno wa guku na nikio njukite nigetha tumagarie uyu tutigite. Thank you. Tukamura rohe tore tugatei rohe. Thank you so much. Ndamugeithia Mwathani akumia wega inyuothe. Njĩtagwo Apostle wa Mwiru na tene twainaga twathakaga turutagĩrwo na kamande thĩinĩ kũrĩa gwa Coro twarega program yetagwo mũruna waku araire atĩa na atinda atĩa. Nĩ ndarĩ matata matash na nĩ ndainĩ tũrĩ barugaga kĩrĩro kĩnene kĩarĩ itũra rĩa Mĩhang'o mathiko-inĩ ma ngui ĩmwe yetagwo Simba. Ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũndũ mũhithe mũno. Mweri ũrathira twarĩ gwitũ tũgĩthika mamu witũ. Ũguo kacĩra gaka nĩ ndĩramenya ũrĩa arĩa makanyuĩrĩire ũrĩa maiguaga. Na njeria njuge atĩrĩ nĩ wega gwĩtĩkagĩra maumĩrĩra ti gũikaraga ũkiugaga saba ĩhingũrwo. Rĩu kwenda nĩ ũrĩa mahingũre saba nĩ araika na araika mahana thirikari ya UDA. Mũkiuga saba ĩhingũrwo president Mombasa akĩhingũra mĩrandi. Deputy Gĩthumo akĩhingũra mĩrandi. Rekei twĩtĩkĩre maumĩrĩra na Ngai twamũrathime nĩ tũhonokei ithuothe. Shaitani inuke. Thank you. Aya rũrũ wega. Mwathani agocwo. Njoera igua koguo tũgeithanie Bwana Yesu asifiwe. Tawacio ngĩmwĩra nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Thank you. Njĩtagwo Pastor Mwangi. Njagia kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Kanitha witũ wĩtagwo Joy Center Church. Na tũkĩte gũkũ tondũ family ya Magua nĩ arata aitũ mũno na tũikaraga itũra rĩmwe na Magua na Ngai akĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Tũkũrehera birambi citũ mũno kũrĩ family ya Magua tũmwĩre pole sana nĩ gũtigwo nĩ mwanake ũyũ tũrendete mũno ũretagwo Kĩoi Junior. Nĩtũcemanĩtie kũingĩ mũno na no mũrata wakwa na tukiuge pole sana. Ngai amwe kũhorera. Tũrarĩ haha tukiumagaria baba witũ ta wiki thiru na Magua nĩ twarĩ nake kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kijabi. Kũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na still no ngũkorwo ndĩ mũtongoria wa aini nĩ maheire gĩtĩ na njuge Ngai akĩrĩ mwega. Kũguo Ngai amũrathime mũno aini no nyitanĩre tũkoragwo tũrĩ naguo rekei tũthiĩ na mbere tũnyitanĩre ũguo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũno. Asante sana. Thank you. God bless you so much. Thank you. Makofi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Can you clap for yourself? Can you clap for Jesus? Clap for Jesus. Hallelujah. Amen. My name is Pastor Chris Iyora. I'm from Nigeria. Hallelujah. Abioga. Yeah, great ministry, Nairobi, Kenya. Thank you so much. I love you people. God bless you. Thank you. Arĩa matananyita nĩngũka kũmwĩra ũrĩa uga. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia igua Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Nĩ mũtungatĩri
ndĩ mũini na hunjagia na kanitha wa CFF Kiambu, ndĩ rungu rwa Bishop Mike Wanderi na mũndũ gwĩtwo Kĩoi-inĩ my cousin, koguo gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na kwĩkĩra hinya na tũmenye rĩrĩa tũrathiĩ mathiko tugaga nĩ send off, nĩ kumagaria mũndũ athiage. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa, na nĩ mũtũrĩre ũngĩ wambagia mũndũ akua, twambagia another life. Rĩu life ĩyo ĩgathiĩ na kũu thutha-inĩ. Koguo twĩhokere Ngai maũndũ na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka inyuothe na mũgĩe na thayũ ona mũgĩe na hinya. Thank you very much. Rũĩ rwega rũĩ rwega. Mwathani arogocwo. Ngai mwamaka mũno muona ũrĩa atungatĩria mamekĩraga ĩtiguo. Nĩkĩo ndoimĩra nĩgetha mũmenye ti nguo igathi kwa Ngai. Ũmũthĩ ti niĩ ndĩna igongona nĩ atungatĩri aya, arĩa ndĩna igongona nĩ njĩkagĩra tao na Sir James nĩ moĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri mĩaka mĩingĩ akina Mwangi kũrĩa Gĩthũrai 45 ndĩna kanitha mĩaka 15 ngĩrĩaga sadaka na gĩcunjĩ gĩa 10 na itirĩ ciathũkĩra. Mwathani arogocwo. I'm the founder God's Family Worship Churches in Kenya na ndĩ haha tondũ Magua nĩ mũrata wakwa mũno. Magua is my good friend. Tarĩki 1 mweri wa 3 tũrathiĩte gũthika my father kũrĩa gwitũ Embu, na ũngĩona mũndũ ũrauma gũkũ agathiĩ nginya kwa kũndũ ta Embu mena mũtumia wake, mũndũ ũcio nĩ mũrata. Amen. Ngai amũrathime ndĩ gũkũ tondũ wa Ecclesiastes 6 verse number 3 atĩ ona ũngĩciara ciana nyingĩ ona ũtũre mĩaka mĩingĩ atĩa ũcoke ũgĩe na indo na Ngai age gũkũhe kahinda ga gũcikenerera, we no kaga gũthikwo wega ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno kĩrĩa gĩtonire riũa. Ndĩ gũkũ nĩgetha tũhe mwanake ũyũ send off njega. Amen. Thank you wega. Karibu sana Saje. Mũndũ ngwenda kwarĩria wa ũcio mũthinĩkanie, wa ũcio thecetwo ngoro-i nĩ mĩario mĩũru ya andũ, ngwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ, tiga gweterera opinioni ya arataka. Oe guoko ũguo tũtũragio nĩ kwĩyũmia o amwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ anĩrĩra rĩu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Sir na gũkũ nĩ mũciĩ. Atũmwe irũhũ wega. Ũtungatĩri tũgĩcoka harĩ we, he mũtungatĩri ũngĩ witũ twahete gĩtĩo mũno. Mike Rũa kana reke ũkĩgeithanie baadaye. Tũthiĩ na mbere. Karicio Bwana nĩ ainĩte nĩ wĩhia wakwa no ko nĩho Karisi araririkana na ndikiuka nĩ wagĩcokirie mũhothi nĩ ũgũtwĩra no nĩ ũgũkĩhotha ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Ndakũhe eke nĩ mũheire ũhoro wa microphone cia tungata.